Nyumba-ini ino iria i mwena wa Mukuyu hakuhi na barabara ya guthii Kambirwa nikuo mundurume uyu arokire kurutwo akuite. Aria mariganiitie maugite marambiriirie kuigwa muheera muru ukiuma thiini na marera mwene nyumba uria urahurire riboti ceceni-ini ya borithi cia Murang'a na maroka gutua murango na gukora mwiri uyu uria urambiriirie kuora. Nie mundu uyu warutwo nyumba ino ndimui Mwangi na ndimui ta neighbor, arari neighbor mwega, ona korwo ndiramui makiria ndiramui yani ta mundu ndangikuhituka mwacemania agakugeithia, ndarari maundu maingi. Aba tugiuka thiguku-ini indi yo nirio twamuonire vau kindu mweri 23 na kumagia vau tu tukimwaga tondu naguo ra nyumba ici ikoragwo ihana mundu akora ai thiini ndungimenya kana ekuo. Mundurume uyu arutaga wira na kambuni ya utambia wa thitima Murang'a na aikaraga ario wiki na kurerikana ria mwico onekire muthi wa Jumatatu akiinuka. Riu muingi ni uhinyiriirio bata wa guthingatithia nyumba 10 amwe aria mariganiitie ni mangiamenyire orio ena thina kana akwa ithenya-ini ria kumenyithio ni muruki muru. Koguo ni wega gukorwo tukirorana mundu na uria ungi na ni wega kuroranaga o kiroko hwaini ukenda kumenya mundu ucio ungi muikaranitie nake okirire atia, athire atia, atinda atia na acoka atia. Koguo ni wega tondu korwo ni turamenyanaga uguo tutingiikarite wiki ng'ima tutari twamenya ni twarucire umwe witu. Yani ta reke tumenyanage neighbors na akorwo ni ta gikundi gikia nyumba 10 reke tumenyanage mundu na uria ungi tukamenya hali yake kuria mundu aumite tondu family yani tondu riu twamenya noguo ri ni turihotaga kumenya mundu ucio ungi uria ikarite na uria hana. Maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria baranginyo niguo gukurana kiria kiracungiriirie gikuo giake guku mwiri wake ugitwarwo mocarĩ-ini ya thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.